Uyu ni Cũcũ Lydia Mũmbi wa Ndirangu, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 83 aumagaritio ni abithaa wa borithi. Naguo uyu ni mũromo wa igoti, ndũgecirie nĩ rĩingĩrĩro rĩa kanitha atĩ Cũcũ aumagaritio agathathaiye watheru. Cũcũ aingĩ arika nake matirahota kwĩhura ngĩkumana na ũkũrũ kana mathĩna ma mwĩrĩ, no Cũcũ Lydia nĩ mũhũri biacara na haha akarũgamio mbere ya mũcirithania Neri Kariuki na gũthomerwo thitango ya kũnyitĩkana na mĩthogoto ya bangi. Kũringana na mwena wa thitango, Cũcũ ũyũ Kanyũi araikirio ngono thutha wa kũnyitĩkana na mĩthogoto ya bangi ya mũigana wa makĩria ma nuthu kiro thoko-inĩ ya Mũthinga mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Nyeri. Gĩkũyũ augire gĩthaka kĩa mũici nĩ gũkana, no Cũcũ ũyũ ndanarĩa marĩgu gwĩtĩkĩra thitango ĩyo ona thengia wa ũritũ wa kĩoho kĩrĩa kĩmũkũrĩire maitho gĩa kũhoria cũrũ arĩ Kenya. Kũrerĩkana Mũmbi arahithĩte bangi ĩno kĩondo-inĩ kĩa Meru akiuma taũni-inĩ ya Nyeri kũrĩa arekũĩrwo nĩ kuagĩraga bangi ĩno na akamĩtwarĩra mũrũwe ũrĩa ũmĩendagia kũrĩ nyanake cia itũra rĩa Mũthinga mwena wa Tetu. Kwĩragwo mũmĩethi no mĩrĩte ndangĩmĩona, na hihi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte haro ya kũhũrana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ĩthataga ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria, angĩkorwo ekwĩrwo nĩ ta Mũmbi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtara mbeũ njĩthĩ. Rĩu Cũcũ Mũmbi ekũgũnwo nĩ heho rũmande nginyagia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte rĩrĩa mũcirithania Neri Kariuki agakinyanĩria itua rĩake.